Kũringana na riboti ya minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen, andũ 42 nĩo makuire mĩrũrũngano-inĩ ya tarĩki 25 mweri wa gatandatũ na tarĩki 7 mweri wa mũgwanja mwaka ũyũ, gũkũ riboti ya KNHCR ĩkĩonania andũ 53 nĩo makuire, ciũria cikĩyumĩria nĩkĩ ithabu rĩrĩ rĩtaratwarana. In this chaos, 42 Kenyans regrettably lost their lives and close to 600 were injured. Out of these injuries, 496 were law enforcement officers. Murkomen augĩte ekũĩrwo matanyihĩire 1,500 nĩmaikĩtio ngono na makahingũrĩrwo thitango kumana na wanangĩki ũrĩa watabanirio mĩrũrũngano-inĩ ĩyo yerĩ icigo-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, akiuga arĩa othe mekũnyitĩkana na mahĩtia matikwĩrica guoko kwa watho. Close to 1,500 people have been arrested countrywide and are facing various charges, including terrorism, murder. We cannot, as government and as a nation, normalize the senseless loss of lives and livelihood and the threat to peace and stability. Kumana na riboti cia ũgacerũ iria monganĩtie guothe bũrũri-inĩ, arĩa othe marĩhĩte ikundi cia ekinaĩ kana gũcogera mũingĩ nĩ mathiĩte na mbere na gũikio ngono, akĩhĩta thirikari ndĩgwĩtĩkĩra kuonera maitho thũ cia ũgacĩru na thayũ wa bũrũri. The financiers and political sponsors of this men are being investigated and will soon answer for their crimes. Murkomen nĩ areganĩte na riboti ya atĩ nĩ kũrĩ gĩkundi kĩa mwanya kĩrĩa thirikari ĩhũthagĩra gũtabania njũragano na gũthagathagia arĩa mararuta thirikari mahĩtia. No, there is no non-police squad that is involved in killing people, at least not in this administration. Murkomen ongereire atĩ borithi arĩa othe mahũthĩrire matharaita mao ũru na kũguraria kana kũraga arũrũngani matikwĩrica guoko kwa watho ona angĩkorwo mehumbĩte nguo cia thigari kana nguo cia mũingĩ. Any police officer accused of unlawful use of force will face the law. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Karega wa Mbuthia.